wakora. Jel Denda Obura kuma thukuru wa Mangu niwe murutwo uria utongoretie maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 2021 thutha wa kwĩgwatĩra tigiti kana point 87 aturuma 1.67 akĩerekereria maumĩrĩra ma minista wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte thirikari ndĩkunĩra ritho cukuru iria ikoretwo igĩkungia wara igeranio-inĩ. Mũrigitwo Julius Karithi wa Munene nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Wagagu wa arutwo 826 na 807 arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE ũtirihĩtwo nĩ kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra nĩ ũtongoria wa rũhonge rwa gĩthomo. Of the 826,000 who sat for the exam, 421,000 were male, 4 or 5,000 were female. So point here is that gender parity is there. 50.9, 49.1. So we have had gender parity. 18 counties had more female candidates than males. And the only thing that I was telling His Excellency the President this morning is that all counties in Central region have more females in class. So I don't know whether they are more fertile there. Jael Denda Obura muruto wa cukuru wa Mangu arirukitie federa ya uhotani na point 87.17 arumirirwo ni mukuha Timothy Kamaua Alliance na point 87.19 nake Job Ngara wa Mangu hai akinyitirira namba 3 na point 87.116 na mutaburuko-ini wa aruto 15 a mbere aruto matiganite na point nini. We had 11 subjects recording significant improvement this year compared to 19 subjects last year. There was no significant change in 7 of them. There were 1,138, which is 0.14 candidates who scored overall grade of A plane, compared to last year's 0.12%. Maumĩrĩra-inĩ ma arutwo a thĩ wa mĩaka 16 arĩa marekire wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, Brenda Cherotich kuma cukuru wa airĩtu wa Kipsigis aregwatĩire grade ya A na point 87.66. Arũmĩrĩirwo nĩ Brian Ndeto wa cukuru wa Imwana wa Starehe na grade ya A ya point 86.7. Nake Mwendo Jane Mutheu wa cukuru wa airĩtu wa St. Teresa Mboni arĩ na A ya point 86.5. It is the wish of government and His Excellency the President that all these 105,000 should join universities, and those who want to join TVET for advanced courses are also welcome to join them. Ona cukuru iria arutwo arĩa marĩ wathe ititigĩtwo na thutha ũhotani ũyũ wa kĩmera gĩkĩ na gatagatĩ-inĩ ka arutwo 15 arĩa marekĩte wega. Ruben Osoro Branton wa cukuru wa Imwana wa Kapsabet arakũngũĩra ũhotani wa grade ya A ya point 83.5. Arũmĩrĩirwo nĩ Agot Saulo Olango wa Maranda High na A ya point 83.3. Nake Otieno Mondi Stanley wa Maseno arĩ na grade ya A maina ya point 80. Thirikari nĩ ĩrahotire kũhithũria mawaganu 441 mbere na hĩndĩ ya igeranio ici, mawara-inĩ marĩa maratabanagĩrio ũhũthĩri-inĩ wa thimũ, ũkungi-inĩ wa indo cia igeranio, kwĩhanania na arutwo, gũtumũra ngaĩ cukuru hamwe na njama cia arutani. I wish to categorically state that NEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders, who must be dealt with decisively according to NEC's regulations and the laws of the land. Consequently, examination results of all 441 cases have been cancelled. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mũthia ya mambũra ta maya wathani-inĩ wa thirikari ya Jubilee, Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte ona gũtuĩka arorete gũkĩrĩria gĩturwa gĩkĩ, maroro ma wara mĩhang'o-inĩ ya igeranio matikunĩrwo ritho.
gutiri undu tanganja riu kibarua kinene kiri moko-ini ma muciari gutigirira ati ni akinyukithia murutwo ikinya riu ringi ria muturire. Minister wa githomo Professor George Magoha agithingiriria ati we wira wake ni aurutite kuigana akwendekithia mutongoria uria ugoka thutha wake thiini wa ministry no agirithie maundu ona makiria sekta-ini ya githomo. Ngiribotera Inooro TV kuma Mitihani House, county ya Nairobi. Gitagwo Julius Kareithi wa Munene. Na tugithie na mbere thukuru wa thekondarĩ wa Heni uria ukoragwo county-ini ya Nyandarua niguo thukuru uria wa batirite ikiro-ini cia maumirira mega gituro-ini kana gitaru-ini gia gatagati. Minister wa githomo augite ati maumirira ma thukuru wa Heni Manyata mixed ya Ebu na Mary Happy ya shukuru ya guko Nairobi na wira muiganu ati to nginyagia aciari maginyane magitwara ciana cia thukuru-ini iria ire igweta kana cia gukomwo ati niguo mahitoke igerani-ini ciao. Masawadi wa Murithi ni report ino. Thukuru 17,327 cia secondary cia kuinuko iria kire kigeranio gia KCSE mwaka wa 2021 irari na grade ya C+ gatagataini ka thukuru iria itongorete maumirira-ini maya ni thukuru wa airetu na anake wa secondary wa Manyata uria wambateirie ikiro cia maumirira ma kigeranio giki igicigo-ini kia irathiro na thukuru wa secondary wa Heni ugakindiro na ngoga o ino gitaru-ini gia gatagati na Mary Happy urio ri Nairobi urio itari-ini riria rina thukuru inyanya. Gatagati-ini ka arutwo aria mekite wega makiria thukuru-ini ici ni Anthony Njuguna Muhoro thukuru-ini wa Kiamaina urio ri gitaru-ini kia Rift Valley, Karwitha Clinton urio ri thukuru wa Angaini gitaru-ini kia Irathiro, Diangui Frank Wagura wa sukuru wa St James kia Rithaini gatagati-ini ka bururi na Mulei Kevin wa thukuru wa Dandora Nairobi. Arutwo aria maranyitire marks cia iguru ukiringithania na iria manyitire kigeranio-ini gia KCPE ni bamwe na Maina Humphrey Mwangi wa thukuru wa Gathiru-ini gitaru-ini gia gatagati na Njoroge Kevin Mwangi wa thukuru wa Jehova Jire county-ini ya Nairobi. Thukuru cia kuinuko iria cieyukireirie na gwika wega makiria ukiringithania na maumirira ma arutwo acio magiire kigeranio-ini gia KCPE miaka ina mibituku ni bamwe na thukuru wa anake wa Graceland Senior urio ri gitaru-ini gia gatagati, thukuru wa airetu wa Mama Malia Academy gitaru-ini kia Irathiro na thukuru wa anake wa Uhuru urio ri county-ini ya Nairobi. Maumirira ma gukenererwo ni thukuru cia kuinuka monanitie ati muruto wothe no eke wega kigeranio-ini gutekumakania kuri arathomera. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Murithi. Na tugithie oro na mbere kiumia giukite nirio aciari megukorwo makiambiriria mehariria ma kwarikithia arutwo grade ya gatandatu gwika kigeranio kia mbere rungu rwa mutaratara mweru wa githomo muthia-ini wa mwaka. Wiarikithia uyu wa turanirwo na wa arutwo a kirathi gia kanana na form 4 aria mageka ikerekari ya keri igeranio cia KCPE hamwe na KCSE niguo mwaka mweru karenda ya githomo icokete uria a Kenya mamemenyerete. Waweru wa Nyambura ni wino horo makiria. Mushie kwa Jeria Lobura murutwo uria utongoretie kigeranio-ini kia mwaka uyu gia KCSE rwimbo rutirathira aciari na arata magikenerera kiria maugite ni mweke wa mwanya wa kwanirirwo hindi ya kurekererio kwa moimirira ma kigeranio giki. Nili expect kupita lakini kwa kwanza it was a welcome surprise kwangu. He's always been bright, he's always been dedicated, committed to his work, and I expected him to do well. Ukunguhiri ta uyu noguo ri mucii kwa Job Ngara kaunti-ini ya Migori uria waniriirwo ta murutwo wa gatatu bururi-ini. You have to really be focused to ensure that you don't give up because the first exam you do might really startle you
you get a position you never expected. He has given me very easy time. I was always there for him. Whenever I had opportunity, I could visit him in Mangu. Job has remained focused, very disciplined to what he has planned to do. Kuraya na mushie ni arutani a cukuru wa mwana wa Mangu kuria anake aya ere marathomagira makirahira wira uria maugite ndurari muhuthu wa guteithiriria arutwo macangarare. Ciana igana ria 10 ni ciahota kunyita A plane, ciana igana ria 56 ni ciahota kunyita A minus, ciana 94 ni ciahota kunyita B plus. Nilisoma, mimi nasema nilisoma, lakini pia I was able to set time for health, taking care of your health. I plan to become a doctor, oncologist. Gumu support, gumu vigoro nathi. Make sure kioto giake ni giakinyanira. I think that is kiu nikio kindu kiria kia bata biu ingimutigira. Uhotani uria cukuru wa Mangu wandikithitie kuringana na arutani umanite na mutigo wa kuremera o mwana, mutigo uria maugite no meguthie na mbere naguo niguo macokie ngumo yao ya na hau kabere. Todo this is the first time ko present ciana 500 for KCSE examination. Last year twari na 351. Liu andu aingi ni mareciragia ni undu wa gukorwo tukiprepare ciana nyingi hi standard cia githomo ciahota gucoka na thi, no ni twa proof ati arimu andu mangiruta wira ciana ciothe no ihote kuhituka. It does not matter the number. Kaunti ya Nyeri, family ya Governor wa Taita Taveta Granton Samboja inyitanire na aria angi marakungwira magikenerera uhotani wa grade ya A- iria mwari wa Oswini Samboja uria urothomagira cukuru wa Kenya High yandikithitie. Honestly, I didn't expect to attain it. It caught me by surprise. Yes, but I thank God. It's truly God's doing. I would not have come this far if not for God. Ugo muro na gegathaka no guginya brain yake is smart. Koguo ni no gatho na gereithe thank you ni gukanyitirira na mwari wa nyina na family yothe at large. Mom, sky is the limit. Daddy atafanya bidii yote na mama. Hata kama ni kuuza mashamba tutauza tu. Gikeno kiria kiri ngoro-ini ya Swini no takio kiri ngoro-ini cia ingi cukuru-ini wa Kenya High kuria arathomagira arutani arutwo na aciari magicokanirira kuinira uhotani uria rita ringi ta miaka ya na hau kabere uri cukuru-ini wao. Kaunti ya Kirinyaga ukungwiri wa cukuru wa mwana wa Barito umacoketie na thutha miaka iria mataragwetagwo itari-ini ria cukuru iria ciandikithitie moimirira mega, no rita riri wira wao ni ugite na maciaro. Girifotera Inooro TV Jitagwo Gathoni wa Jihia. Rifoti yo hau kabere gomenyithitio ni awero wa Nyabra, no riu ni rifoti ya Gathoni wa Jihia ya maumirira mega ma KCSE no ria ukongwerio kihanaga tukwamba kuhumuka oro hanini wona tugicokereria tukona magi maingi. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18.